Ino nitafarira ya KIRԻRԻMBĨ gatho cia mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ya Inoro TV retore kono wageshi wa Muriuki nyina ni jetagwo Michael Jega na umuthenya ni juga ni thayo ni matanya makwa ati haria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo utwaririirie ki thayo no urathie na mbere gwethwo guku bururi-ini ngwataniro ya mung'ethaniro kana azimio nayo thirikari ni metikaniririe kwaraniria na kuona kana no methe kihonia kia mathina maria makoretwo guku bururi-ini ucio ni undu mwe ngukorwo ngiarĩria horo hwaini wa umuthi na ithuĩ mwena ũrĩa ũngĩ na no igua ndauga na ithuĩ mwena ũrĩa ũngĩ na inyuĩ mwena ũ twĩna mũgeni Dina surprise. Dina surprise mundu ngwiciria oko muthe arigo hai kari kimuri kane atia ona ni ndakora ndacemania nake ndarigwo niki na mbere guku ndakora ndacemania nake ndarigwo niki na mbere guku niki wala maya tuko nake na ni nyingine tuko na muthuri wetwo professor Kagwanja ni tukariria amaundu matiganite megie na no nyende uria twina surprise surprise reke arie ngeithia andu jamba ya wira kohana atia Mike na Wageshi gutirika nae riu ni ndiroria mundakiragwo kiama kiega ohori thimu rucine wajira ona no hara ndatigetie thuti gimwe muci ndaikiuga reke ngigioke kumanagia na riu guthie na mbere tugaga thegere igiri itire magone mwato riu ndakiuga aiko ni njenga noko ni mundu ngidingira tekerite oto ni njenga ni ngoka karibu sana karibu sana hoino umuthi tuko tukiaririria ni gukoretwo kwina tharikiro nyingi muno kuria nenda-ini na muno makiria maundu metitwo thirikari nenda cia thirikari na ni tukurania atiriri twita bururi kuhana atia ni twihairoi kana twihega nyingi ni gucokete wakorwo kwina maundu maingi muno marariririo otoria wauga kwina thayo gukorwo ugicario na tukeyuria twita bururi thayo uyu ukumanisha atia kumanagia na uthie na mbere niguo ni maingi tukuharirie hwaini wa umuthi no mbere ni matemo tukuharirie Inoro hwaini. Mimi nataka niwahakikishie wa Kenya we are well on course. President kuga nimetikanire maundu maria mangiariririo na thogora wa muturire ti umwe wamo. Our issues have not changed. Azimio erenda thogora wa muturire na uhuthiri wa hinya wa bũrũri makorwo mĩario-inĩ. If in the next 2-3 months you are of good behavior, there is no demonstration, there is no chaos, we shall return the men to you to guard you. Thirikari kuga atongoria Azimio magacokeria arangĩri thutha wa mĩeri 3. Mũhunjia kuma Kongo kuhe aikari a Segera Laikipia Rũgongo gĩthomo na maĩ. Matauri tunajira ya Shekone Stanley Kenya juu tukiambia mohoro maitu hwaini wa umuthi. President William Ruto ni anyitiririe ati ona gutwika nimetikanereirie na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga kugia na miario ni kuri maundu matangiariririo miari-ini no ta thogora wa muturire ni gukorwo thirikari yake ni yareire mubango murumu wa gwetha kihonia gia thina uyu agikihinyiriria ni wira wake kugitira a Kenya othe hamwe na indo ciao. President ningi ni ongereirie ati undu ungi maiguithanirie ni ati gutire hindi ingi gukagia mutongoria agacangira hari mubango wa kana gubanga thogothogo ta iria cionekete gucungiriria hathara ya ikuũ na wanangi kuri a Kenya.
President William Ruto, Minister Munene Musalia Mudavadi, hamwe na atongoria angĩ kĩhĩri athure na thirikari manyitanĩire mahoya-inĩ ma ndini ciothe ma gũcokia ngatho kĩharo-inĩ kĩa monanio kĩa Ukunda kaunti-inĩ ya Kwale. Igongona-inĩ rĩrĩ ndeto ciĩgiĩ mĩario ya ũiguano nĩ itambũrũkĩtio. President akiuga thutha wa gũcemania na Odinga nĩ metĩkanĩirie atĩ gũtirĩ hĩndĩ maũndũ ma thogora wa mũtũrĩre mangĩkĩrwo mĩario-inĩ ĩrĩa ĩrarĩrwo. And I have seen my colleagues asking in this discussion that we have agreed, where is the cost of living? And I want to tell them, we are already implementing the programs that will deal with the cost of living. I don't know why you cannot see. Hali ya gharama ya maisha itashuka. Na kwa sababu anajua hilo litafanyika, hampatii nafasi atekeleze ruwaza yake. Akiuga nĩ wĩra wake kũhe Kenya othe ũgitĩri. President ningĩ no ongereire atĩ nĩ maiguanĩire kũnina ũhoro wa atongoria gũcangĩra harĩ maũndũ ma kũrehe thogothogo bũrũri-inĩ. Sisi ni nchi ambayo inasimamia katiba na sheria. Tunaweza kushindana kwa mambo yote, lakini kiongozi wa sasa, kiongozi aliyestaafu, kiongozi mwenye atakuja, haitaendelea ya kwamba ati kuna kiongozi present, past or future mwenye atapanga vita. Makenyita President Baru harĩ gũkũmithia ngũ iria ikoretwo bũrũri-inĩ. Atongoria angĩ ta Minister Munene Musalia Mudavadi maugĩte bũrũri ndũrĩ gĩthagathago-inĩ ta ũrĩa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩgeria kuonia thĩ yothe. Kenya is not facing an international crisis. You cannot compare what is happening in Sudan to what is in Kenya. Sudan has got a crisis. Kule West Africa, there's a crisis. Kenya does not have a crisis. We have a president. Atongoria aya ningĩ makĩra President ona agĩthiaga mĩario-inĩ ndagate kĩoneki gĩa thirikari yake na kuga nĩ wega kwarĩrwo maũndũ marĩa mangĩrehe ũguni kũrĩ Kenya na bũrũri wothe. Wamesalimu amri, na hiyo amri wangesalimu day one, because elections hata kwa Biblia wanasema kura ndio inaamua mabishano, na kura iliamua. Sasa you pay attention to the interests and needs of Kenyans. Wale ambao wanapiga kelele hawajajua njaa ni nini. Wale ambao wanajua njaa ni nini wanataka amani iendelee ili utalii wetu hapa Kwale ama Pwani uendelee. Tupee rais nafasi yake afanye kazi yake, ukiendelea wengine waendelee na hiyo mazungumzo. Lakini kwa mara ya kwanza me am really eagerly waiting to see the secret. Because for the first time watakuletea hiyo kitabu yao sasa, wakuelezea rais shukisha gharama namna hii. Rais finance bill ugetengeneza namna hii. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ President Ruto ningĩ nĩ ahinyĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũrurumũra rũhonge rwa ũtonga wa maĩ-inĩ, akiuga mũbango wa thirikari yake nĩ kuongerera mbeca iria ĩrahe rũhonge rũrũ kuma ciringi bilioni 15 nginyagia bilioni 100 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 ĩroka. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa nĩ Wangui wa Mwangi. Oho mwaho wa Azimio ugĩte angĩkorwo nĩ ũkũnyita itemi mĩario-inĩ ya thayũ ĩrĩa bangĩirwo no nginya ũhoro wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũthũrimi wa gĩthurano kĩhĩtũku. Oho no hũthĩri mũkĩru wa hinya nĩ maabitha a borithi marĩrĩrio. Makĩaria na andĩki a mohoro, atongoria a Azimio nĩ moigĩte nĩ macokeirie President wa tene wa Nigeria ngatho nĩ kwĩrutĩra gũteithĩrĩria bũrũri kũgĩa na thayũ. Thutha wa utongoria wa Azimio na Kenya Kwanza kuiguanira guthondeka kamiti ya memba 10 atano kuma o mwaho, riu hari maundu mangĩ maria Azimio yugite no nginya marĩrĩrio kuhitukira ndumiriri ĩrĩa yarekereirio nĩ utongoria wa miena yerĩ tariki 29 mweri ũyũ. Maundu maria marabangĩirwo kwarĩrĩrio nĩ kamiti iyo ya mwanya nĩ mogarũrũku komishoni-inĩ ya IEBC, watho wa gĩcunjĩ kĩa 2/3 wa gatiba wa kũiganania atumia na arume, kĩgĩna kĩa NGCDF, kuhagĩkwo kwa ofici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro na gwĩkĩrwo watho-inĩ kwa ofici ya Minister Munene. Ona kuhana ũguo mwoho wa Azimio ugĩte no nginya ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre wongererwo mĩario-inĩ ĩyo.
We want to see actions by the regime that will lead to the immediate lowering of cost of living. It is our position that this issue does not require any discussion, but policy or action by the Kenya Kwanza government. But since they won't do it, lowering the cost of living has to be part of the talks. Negotiations must therefore include the repeal of the oppressive, cruel, and insensitive Finance Act 2023. Uhoro wa thogora wa muturire ni mwa maundu maria atongoria a mohu wa Azimio magwetaga ta kionereria kia mirurungano iria makoretwo magitabania. Umwe wa maundu maria mangi Azimio irenda mariririo ni kiria maugite ni thirikari guterefwo na kimenyano ndurire imwe ikiheo mawira gukira iria ingi. Negotiations must include the issue of inclusivity. Kenya Kwanza must be made to disown and disavow the illegal, unconstitutional, and divisive efforts to turn Kenya into a private company that hires only those who voted for Kenya Kwanza. Muthenya wa gatatu kiumia kihituku Moho wa Azimio ni warugamirie mirurungano iria wabangite na handu-ini hoguo gutabania mahoya makuririkana aria makuire mirurungano-ini na riu marenda ndeto ino yariririo na njira ndikiru. In light of what has transpired these past days, we will bring to the table the issue of accountability and responsibility for the brutality and abuse of human rights of protesters. Ona gutuika mugaruruku commission ya IEBC ni mwa maundu maria marari mariririo atongoria Moho wa Azimio marenda githurano kia mwaka muhituku githurimwo weru. Thutha wa githurano atongoria acio ni matindikiriirie server cia IEBC ihingurwo magititiriria ati korwo ni ciahingurirwo maumirire ma githurano mangieri mugaru no ria mari. Audit of 2022 elections and the bipartisan reconstitution of IEBC and respect for the autonomy and independence of political parties must be part of the talks. Ona gutuika mutaratara wa kamiti iyo ya thayo ni mwarire utire kuramenyeka riria kajia wira mwihoko uria terita riri ni kuruta wira ginya muthia na mumirira mayo macokie thayo bururi-ini. Ikinya riri riukite thutha wa president wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo guka guku bururi-ini gutabania kiria kionekete ta gutongoria mĩario ya thayo gatagati ga thirikari na Moho wa Azimio. Ngiribotera Inoro TV jitagwo Muriuki wa Mucoki. Munini wa President Rigathi Gachagua augite ati thirikari ni gacokeria atongoria a Azimio One Kenya Coalition aragiria o thutha wa mieri itatu gwakorwo na wira muiganu ati mirurungano ndigacokereria. Munini wa President ni anyitiririe ati kwina unyihu wa borithi a kung'ethanira na ngwe cia mirurungano na aragiria Azimio ni metitwo niguo mateithiririe no tore wa weru wa Nyambura aratariria mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi niwe Kimani Ichung'wa augite ati utongoria wa Azimio niguo tararia mihengo ya kunina githagathago giki kia uteti na njira ya miario ina utauku. Igongona-inĩ rĩa kuhanda muthingi wa nyumba ya mahoya ya thukuru wa imwana wa Alliance mwena wa Kikuyu nĩkuo munini wa President Rigathi Gachagua ahithũrĩtie itũmi cia kwehereria atongoria a Azimio arangĩri ao. And the very logical decision by Kindiki and IG Kome first get those ones guarding those who are doing the demonstrations to come and protect the people of Kenya. Where did you want us to get other policemen from? Those policemen will stay on standby for now. If in the next 2-3 months you are of good behavior, there is no demonstration, there is no chaos, we shall return the men to you to guard you. Rigathi ni atugiritie hinya na mitaratara iria borithi mahuthirite guthararia mirurungano na nyitirire ati ino niyo dawa ya mirurungano yothe iria iritanagwo iria ya kung'athiria thirikari. But I want to say today on behalf of President William Ruto, never again in this country shall we allow people to kill others and to destroy people's property. We are spending a lot of time, Your Excellency, talking to people who are throwing stones in the streets. Their time is so short. The people we should speak to are these young people. Because when we invest in them,
we are able to salvage our country. No mutongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa atĩ kwĩna mweke wa kũnina gĩthagathago gĩa ũteti bũrũri-inĩ na njĩra ya mĩario ya ũiguano, ĩndĩ atongoria a Azimio maraikara magĩthingithagia mweke ũyũ. I'm not surprised tondũ nĩ mĩtugo yao. Ona April 2nd noguo macokire magĩka, no ngwĩhoka good sense will prevail na macoke mũtaratara-inĩ. Nĩ njũĩ mena thĩna nĩ gũkorwo nĩ mara expose kwĩ raia atĩ maũndũ marĩa mararũagĩra ũrĩa tũtũrĩte tugĩte tima matikonia raia nĩ mao binafsi. Matireha alternative no kuga matikwenda metwo metha-inĩ matiko tantrums icio marageria gũikia nĩ ciagĩrĩirwo kũrĩkĩrĩra harĩa mũico na kwĩrwo atĩrĩrĩ handshake is not debatable. Hati kĩndũ tũrarĩrĩria ũhoro wa handshake. Mĩario yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩario turauga ĩkorwo ĩrĩ mĩario ya kũgũithia bei ya mũtũrĩre ya Akenya arĩa angĩ, na mĩario ĩcoke nayo ĩkĩrwo harĩa KICC na ĩkĩrwo TV-inĩ, ĩkĩrwo radio-inĩ live, nigetha andũ othe makorwo makiona na makĩigua na magĩthikĩrĩria, tondu uhoro wa gucoka na gũkũ rungu atĩ kutuke atĩ kwĩna mahinya maragayanwo mau nĩ turegete. Ichung'wa anyitĩrĩire atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gwĩtĩkĩra gũkorwo na ikereka rĩa kerĩ rĩa mĩario ya ũiguano na maũndũ marĩa mekwarĩrĩrio makagathĩkwo, no mũng'ethanĩro arauga ũrenda maũndũ mangĩ marĩa thirikari ĩtarĩ na wendi wa kũhingia ũmũthĩ kana thikũ cigũka, o rĩngĩ akĩongerera atĩ thirikari ĩna ũira mũiganu wa kuga atĩ president wa kana Uhuru Kenyatta niwe ũrahinga ikereka rĩrĩ rĩerũ rĩa mĩario. Irenda mwarĩrĩrie muthie mĩario ĩtarĩ na agenda nigetha moke ma develop agenda mĩario-inĩ nigetha nginya ũhoro wa kũgaya itĩ na thirikari ũrehwo metha-inĩ. No hau mariganĩrwo ũrĩa kana kanini kariganagĩrwo kuonga, tondũ ũhoro wa kwarĩrĩria thirikari makorwo mareciria handũ tũngĩhingũra mĩario ya kwarĩrĩria ũhoro wa kũgayana itĩ na thirikari rĩ mere macoke maandamano. O ũrĩa tugaga andũ aya matikoragwo mena wendo wa bũrũri ũyũ, kĩrĩa makoragwo mena kĩo nĩ kĩrĩa mangĩhota gũtinĩrio thĩinĩ wa thirikari-inĩ. Korwo biũ nĩ kwenda bũrũri ũyũ, gũtirĩ ũmwe wao ũngĩenda atĩ kũgĩe na ũndũ ũngĩ, tondũ opposition no wega ĩkorwo ĩho, no ningĩ rĩ biũ agĩkorwo nĩ wendete bũrũri ũyũ rĩ formula yaku rĩ nĩ ĩrĩkũ? Igũrũ rĩa rĩendekithia rĩa mĩario ya ũiguano gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ president wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo, Ichung'wa anyitĩrĩire atĩ thirikari ĩna ũhoti wa kũnina gĩthagathago gĩkĩ gũtarĩ na guoko kumĩte nja ya bũrũri ta ũrĩa Azimio ĩkoretwo ĩkĩendekithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mayaihe, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega Waweru wa Nyambura, twabe tũhũmũke o hanini tuno nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Tatuo macani uramenya bola sinira umire. Ate! We! Muri o macani nene na muri gwa ndagi mane mararugoria mugonda mwaro kuria mae mahiu. We! Nduraga tutiga. We! Nendavia transport ne toho. Ike batiga tucoka. Haya, nugo. Ini gatari guku. Kuria ngumura gwetagwo Longonot View Estate. Na kirima kia Longonot nikyo kiria. Kasijara ne weria. Na guku bei ni ciringi 400 ma 45. Mena taito. Ini. Haya. Ika wagithaka. Macani magiteirwo. Itajit. Na tigo guo. Na maneighbor. Imo maya. Na to guku. Mena brotike kuria Kagundo Road. Na kuria mwena wa Makutano. Na nikio tugaga. Dagima. Nakuga. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
honokia mbeca he indo iria huthagira o muthenya kuma Kopia mweri uyu. Tigirira wekira order yaku app-ini ya Kopia kana hari agent waku. Ririkana wagura indo gwa Kopia tugukinyagiria nginya kuri uri hatari marihi amu twina ma agent makiria ma 60,000 icagi-ini. Ndugetikire kuriha mbeca ingi. Thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa Kopia. Tigirira ni waheo thogora mubashirire wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. Niliacha nyuma akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Maji imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Ulimwega mwiroreri witu. Ritwa ni George Washuri Optiven na twina gikeno muno tugikurehera The Great Oasis Gardens Phase 5. Ni wega nere magurite Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4. Optiven nirikitie gwiciria meciria mangi mega ati tigora twakwiriire riu turawikirira waya thitima tugawikirira guarded security na mafara mothe niturikitie guthondeka na tugathondeka tawa nene muno ya go supply mai no wake thukuru no wake thibitari ni gwaka nyumba cia gukomborithia na property ino ni yaku. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Apostle Julius Subi invites you to the Heavens Fire Prayer Summit. Supernatural power. The summit will be held at the Nyayo National Stadium from the 1st to 6th of August 2023. Guest ministers: Prophetess Cindy Jacobs from USA, Pastor Robert Kayanja, Uganda, Apostle John Kimani William, Kenya, Archbishop Harrison K. Nganga, Prophetess Francina Norman. Remember, the dates are from 1st to 6th of August 2023 at the Nyayo National Stadium. This is an annual convergence of God's army. For more information, call 0757 223233. Tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Muhunjia mwe kuma bururi wa Congo ni atuikite woteithio munene kuri aikari a itura ria Segera rugongo rwa county ya Laikipia. Segera ni rimwe ria matura maria magumeirwo ni ng'aragu kumana na wagi wa mbura na rũĩ rũrĩa aikari mehokaga ni rwahoire. Muhunjia uyu riu ni atuikite anja ya moritu mamwe ma aikari a Segera na kumanyihiria ng'endo ndaya magicaria mai na gwetha ũrigiti. Martin Munene ni aratarĩria. Ugaruruku wa rĩera thĩinĩ wa thĩ nĩ ũcenjetie mĩikarĩre ya andũ aingĩ, kuona kũrĩ mĩena ĩmwe rĩu yamũkagĩra mbura nyingĩ gũkĩra ũrĩa mamenyerete, na kuo kũngĩ gũkagũmĩrwo nĩ wagi wa mbura na gũcũngĩrĩria ng'aragu. Njũĩ nacio ikahũa na gũtiga arĩa marehoka maĩ ma njũĩ icio na ng'aragu hamwe na nyota. Rũĩ rwa Ewasonyiro nĩruo aikari a Segera makoragwo mehokete, na rĩrĩa rwahũa matumaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha maĩ, na nĩ ũndũ wa moritũ maya ciana nyingĩ ikaremwo nĩ gũthiĩ cukuru, kuona aciari ao aingĩ maikaraga magĩthamathamaga. Maĩ ngarĩng'irwo rũtiahũaga hĩndĩ ĩyo, nĩ hĩndĩ rũrahũa. Ndikĩũĩ nĩ kĩratũma rũhũe, ĩngĩ nĩ mĩtĩ gũkĩaga ĩrĩa arĩ hakuhĩ na rũĩ, no ndikĩũĩ. Shida ya maji iko juu sana, kwa sababu kama sio hii mission saa hizi, sijui watu wengine wangekuwa wanapata maji wapi.
no mũhunjia ũmwe kuma bũrũri wa Kongo akuĩte aikari a Segeratha na akamakĩra cukuru, akamenjera gĩthima kĩa maĩ na kumakĩra thibitarĩ. Almost 200 wamama wenye wanajifungua pahia, na 15 years down the line mortality rate ya wamama hapa ilikuwa 36%. For the last 5 years mpaka leo. Na kuona rũĩ rũrũ rwa wasonyiro nĩ rũhwĩte, mũingĩ wa Sengera ũroria thirikari kũmenjera ndobori ingĩ nĩ ũndũ wa mahiũ, kuona marĩa mageraga kwa mũhunjia ũyũ no makũnyua tu na kũhũthĩra mawĩra-inĩ ma mĩciĩ. Mũhunjia ũyũ akauga agire kĩoneki gĩa gũthomithia ciana cia Segera nĩ ũndũ wa thabarĩ ndaya iria mathiaga gwetha gĩthomo. Akauga thengia wa kũrehe cukuru ikuhĩ, oho nĩ amaheaga irio cia kũrĩa me cukuru nĩguo matikae gũtĩra. Imerecord 400 marks kwa KCPE for consecutive 5 KCPE. Hiyo imetusaidia sana, na tuishi hapo. Watoto zaidi ya 200 wameenda high school. Tuna watoto 86 wenye wako college na universities. Rĩu aikari maroria thirikari kũnyitĩrĩra thibitarĩ ũyũ wao na njĩra ya kũmahe ndawa, kuona thibitarĩ ũrĩa ũngĩ ũrĩ hakuhĩ wĩ makĩria ma kilomita 40 kuma itũra-inĩ rĩao, na kwoguo arwaru makaingĩha gũkĩra ũhoti wayo. Pata mama mwenye amekuja kujifungua na hajaanza clinic imereduce sana. We are trying our best to reach every household. Na gũkũ kware ngari ĩmwe tu yaumagare Muruti etagwo Renana, nĩyo twahaicaga harĩa ndipata twamĩagĩra thaa 3 hau agathiĩ na kĩmagũrũ kana wakĩrwarĩra gũkũ nginya Ngai agoka. Mũhunjia ũyũ aratarĩria atĩ ahotaga gwĩka maũndũ maya kumana na werutĩri wa amisheni kuma nja ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩcegera kaunti-inĩ ya Laikipia, njetagwo Martin Munene. Nĩ kabaingĩre na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Waneriria gwikara mwena wa Juja Farm. Twina broti cia 40 by 90 na cie hakuhi na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 kuma Thika Road. Kwina mae, thitima, mathukuru, mathibitari, motungata ma ũkui wa mũingĩ na ningĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare. Thogora nĩ 550,000 cash prize na 600,000 warĩha installment. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rĩngĩ 0745-430-430 kana 0748-332-332. Sometimes dirt can give us something back. That's why I use new Omo. With naturally derived stain removers, it penetrates deep to reach the toughest stains for unbeatable stain removal. Thina wa ngothi ina thundo na njuĩrĩ gũtuĩkanga nĩ mũthiru kaimana. Fetch Organics nĩ kiboko yao. Fetch Organics ĩcokagia gĩkeno kĩa andũ aingĩ na ũthaka wao, magakenga na makagĩa na riri. Ũhoro mwega nĩ atĩ rĩu no wone indo ciao ciothe app-inĩ yao. Download app ya Fetch Organics thĩinĩ wa Google Play Store thimũ-inĩ yaku, wĩtie order yaku wone ũgarũrũku. Oho nĩ tũtũmaga maguta thĩ ng'ima kũhĩtũkĩra DHL. Tũcerere Spar Mall Thika Road kana ũhũre thimũ 0769-507-696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimũ nĩ 0740-157-504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ĩthakarĩre. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area nĩ ndagĩka 25 tu kuma Malindi Town. Na nĩ kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Erigicĩirio nĩ iganda cia Cumbita Ken Salt na Malindi Salt. Nao arĩa magũrĩte nĩ makĩte magaikara ona kũrĩma.
Thogora nĩ ngirigana rĩa 20 inclusive of title deed. Tucere wabici-inĩ itũ Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya mbichi. Is it new? Acha hizo trophy, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Mundu ija ingemwira kundu guku ndakaneririri guka igigwa kondo yuka thutha na ndingenda gwikora kundu ta guku. Darling, darling, stand by me, oh stand. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu no ningi mwena uria ungi wa studio Michael Jega na Derito Waihura no marehariria nigetha makurehere ndereti iyo thini wa tafarira itu ya Kiririmbi ndugathi kunene rito reko ni wangeshwa muri ukitu cemania cihanda thaa 3 mutaurito na njira ya Shiko ni Stanley Kinyanjui. Ndungihota gucenjia thakame ya mundu ni haritu muno no hena undu mwingi amba gugutara naguo etha tatongi unaipanda kama weed breaker kitambo wadudu watoke